Etago Benfras. Yes, gishoro. Gishoro na wega no abararetie rohe rwakwa. Yes. Na magutana moga kejitereria mutwegerora my enemies. Makehurunjokas. Yes, they scatter man. Gwana gwokore. Koreto na maundu here and there weekend koreto ejaga. Na kore weekend ya here and there. Korare ginya mahanya marari kuria kiria. Kuria Kasarani. Yes. Mamuthenya omwe event irari thaka muno. Ndona thengia mutongoria wa bururi kuwe mukanu take. Yes, ona mundu ungi gutwo Raila Odinga. Direte kuona president ya mukanu no ndira murire mukanu. Yes. Gwiciria ni ku witness we winning ici irathiana mbere Korea. Iheo cia vijana. I'm telling you. Naguo rucire naguo ri. Mundu wake ri mundu etagwo mundu wake wa kiria wa hakianda oiko wa Machako mundu wa maendeleo chap Egegoire Ono makobe wega muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Yes. Ati umuthi urauga u ukonainie na mundu. Yes. No kaigoro utangienda uhoro wake. No ndagika iwe ngiri mwe hamwe. Ukauganie ndarora wega ndona mundu uri mwega thiini wa thi no. Exactly. Ni uri atu akorona cigo cimete kanua. Tondu turari uhoro wa February 22 na muthi ni Mei 7 akenda. Agakati ko halero ni kuranyitana na ihenya. Kuranyitana haraka. Ati maundu ate magute Kagwire ndio kwenda gakoragwo na msimamo. Yes. Gakoragwo na murugamo by the way. Tondu andu ari ogiri no mari tuacira na no mari ona kacira karia wagera mone atiriri ringi na ringi ona ni uratukuaga no huthu. Yes. Thiguo tondu uguo ratwirite tiguo uguo tiguo kora yakwira ari he kiria hihi ureciragio kwirirwo kana urereirwo nikio kiratumite tugucie we wiki we urereirwo we wiki uratugucia siaza ni kuhonia nda muthuri siaza ni kuhonia stomach. Yes. Atikoragwo ndungi no ngikana mundu ahiuka thie na hau ri ukamenya hega jamu karia katia akigira kindu akigira hihi uguo niguo guthia by the way utikoragwo no ndungi siaza ni kwirirwo na hari urona kiria wirirwo ri agigiki kionekana ihenya na no kioranga mundu rucini rumwe na gukira ugite o by the way ona he ndaigwite president agwa na mudomo huu unasema ile na kwa mudomo ingine onojo gwito mutuari na tumakinyare na kurumira tuhana twa mundu mwenzake ocio wako kwao nginya mundu akinyira handu agitwo Meloni ucio akarenda etagwo tikiti maji mutwaya na na gitogera gabarabara kwa hiko kuririkana ugete atiriri etire press conference mutu kwa sali ni salimia na akanifinya mkono la girira nali ni pia wewe tutapambana na wewe akuli gwari au agate ationa ni amugucetie atali kwa mimi furuta nipeleka kwa kona siji asema ni nini anataka na mimi pale mimi indike ni kila ifukane mtagondo indeja goire agongera la yeja wanyitana la yeja wari kana maundu macio ba mutuari tondu he handu mundu akiuga atiri u niguo njugite na kanua gakwa na ona ingihurwo ona njikwa atia no guo ngurugama na njuge ringi ngurugama na njuge ro uguo ndukiuga otwire ati no wakira ukona deputy president ndangitongore bururi wa Kenya ugacoka rucio ringi ukagena na rakundire guoko ugacoka mundu zire thondekera muthenya wakwa muno Mr. Mutua ri ona kahena tumakinya arakinya ni undu wa menta wake arumireire menta wake na menta umbita thutha Haluku anu bado maritonya kindu tutaka political oblivion. Yes. Mundu akariga ukoragia atiriri uyu wari uria wari tareke nguri atiriri urenda kunjira ona kiu mundu ucio ereirwo ona kona okino anengerwo asa nie ndirona ndangina gotorwo na mundu kuria thiiri ona mundu ucio ukiuria atiriri we wongire na njigana
Ukiri okire thaa cigana. Uragete gukatana niki? Wokire thaa cigana. Na maundu maria mothe wanaria manjigie ri. Yes. Thimo maya. Na ithe tondu kiri ona muthiini waku. Na wacoka woka wi mucerere. Yes. Wakora tubangite maundu mothe. Riu woka ati tondu ni woka na kiama riu ati. Kiama kiu giake ni kiri mundu kiri gikoragwo nake mbuge kweli. Ni ndaigua. Giu kia mbuge gitikoragwo no kana na MC ya gomwe. Maendeleo chapter. Kana na MC ya kana guku. Ndio kana guku meru kana ebu. Kana na MC umwe by the way. None hekwenda riri. Ona ithuĩ tũthondeke kama tũikarage nako nĩtũikaraga nako ni tarĩu gaka gĩakurithia ndĩronia nĩarĩire wega ni 2027 nĩgakorwo na kĩama makanjetha mũno na njuge ndahinywo guoko Amuntu kwanza athomire script athomaga athire kĩandĩko rĩa wothe maririe ngwĩre wacha nikwambie makona ina siasa nĩwona rĩu hau ona mwana ucio gituika ati niguo guthondeka thirikari ndari kindu akona aca ona ni kuri andu urona gogo kamwira we ukahatire na bara uguo renda ni ngahingia wona ingira ri ukamule kwanza we wokire thaa cigana we wokire thaa cigana ugaga kwanza waugite ati ngingira mbunge riu uciendaga kanegerwo riri ahura thimu yaku ri ukamule thimu yaku kanegera Faruku Kibet aka makaria naku ni kurumwo akarumwo yakoire adoga nginya ugite ati mundu ucio agioka mbuge ndari ona ki agathaicia na ndege 2018 one ari tie maundu macio mothe gutire handu ataugite ni kwenda mundu agenda msimamo ati undu uria woiga one ndukubatara kumemorize kana kuuririkana ni tondu ni uhoro wa ma na kiu kiriko kihoto kire urugamite nakio no tondu nu Kenya ni twamenyerire kuhenagio ni andu aya ari no kio mundu arokira rucini rumwe akauga uri kwenda ningi ahucuka ri akagarura ningi akauga no gwe thigu I was misquoted tigo ndaigaga ningi ari ringi ri agatuhenia ringi atoenia ringi aya mtu anaole au no haya kunyitana na rua kunyitana kwa na rua maundu mangi by the way ndo aguo marore na mbica ingi ona theru horo wake na kiriari na juakari etagwo juakari aca etagwo ri Juliani ona Juliani ucio ri nukororo kona na ringi ni kwaga msimamo ucio ndimia gagira kona weri ukaga we musa weri murugamo mugiani na mivango na nginya hagu karora uguo tondu wariri ndugithie kathi uraguo riu ninge rocini ninge ukaroga ukaninge kawe mira kwaka ate kwaje njio rimwe ndugithwira ukitora twirite o nginya ukarira yes no nginya ni arira kwanza ona gukire bica ituraga kuo muthenya uri citire maithori bio aririte bio akiuga tene arahinyirwo guoko na mundu ucio omothe ni akimurore na ritho ria tha kwanza ana ndona kaya muka ugakiribu kagithiuruka guku muthenya ucio agithoma ati uria eragwo ati na wewe nitakugonga wewe arigete maundu mothe maria mathiite na mbere riu eku niko gro siasa ri do not have permanent enemies yes itikoragwo yasa or permanent friends yes omothe ni horo ucio no kugaruruke ni interest mugatungana nigetha mukirie bia cia bururi atikoragwo ndungi yes tondu no nginya ikohe kiria kireirwo tondu wenda rakirugama ri gwiciria ona uri igwo guo ri mutumia ura wakerire erire Juliani ati na githidi akwirire cio sasa ni kuona niuliza ati kwa nini niliacha huyo mtu sio nimeona sasa umeona banajira tondu katagathi kandu aria maritie uhoro wa deputy president yes ela kwa makao Mutua kana mwithaza Alfred Mutua yes akora kumstari namba 1 anali mstari namba 1 yes kumuhura na kukoria muru no le corrupt ndagana support na agacoka ko kana uira watendia hinyirwo guo kati mundu cia muhinyire guo kana ngimura ne kupambana nake inakiuga my life is in danger riu ego no rathoka ngima negwa na msimamo
Ono korona ngiri. Ono korona ngiri. Hey, au are ona hey. Ocio horo uma magegania. Mena kingire. Amazon re. Ako ndani. Yes. Atwa kiuga no wega. Ti mundu turoria ni wega. Siasa ni hinda ria siasa ni guturaugire. No ni wega mundu agaikagia maitho. Onege thoko na mutongoria waku ana. Ona no kone ni mwene kiama kiu ni msimamo. Ucoka uketa riu ri. Na kwina andu matoire kuu tari gathiri. Ukugatuka he kindu gikaoneka metha-ini ri. Ona kabairo kau anyithite oguo. Yes. Kabairo ndika ni kabairo ndona anyithite oguo. Kana memorandum. Kau no kwa kau manako. Kau ayo oguo kau ni athia kaiga wega. Karaiga gaindo. Cia kairia cia bata. Ono kau. Atiriri. Kule ndo take kwa serious by the way. Yes. Ni kule ndo take kwa serious. Ona tele ule. Ona kana okiri. Kagia magiage kingire kina kuna sika na gigutwara mwana ucio. Uti na ri korone mundu ta Kalonzo ri. Kalonzo no kiuge na following kamba-ini. Ena following. Ena kura ta milioni imwe akiuga no abost no arugame nacio. Uyu tiga kurira. Ya goita maithori. Eko ikore ata. Athondeka athenema. Okay. Ari. Yeta kwa compress code. Yari na mesiga nyitagwo na kibara kia ngari. Ngwire mutua ni njuka. Ona le tuka Kalonzo ni njuka ri. Mutua is a big one. Mutua Alfred ri. Alfred tuge ni njuka tondu riri. Ndogioka ukethi na sara ya hwaini na mundu ati uma ukire rucini murenda murugame muri huraini-ini undu umwe. No yo ni corruption. Ai. Yo ni oluita ko corruption. Utire ndu zocio. Na utare umagende tisi. Mweri kenda. Yes. Utare tisi mweri kenda. Wa gatano. Yes. Wa muona ngikamuona thutha ucio ri. Ukanjira ucio riu. Ona ni kononi. Ona ni kononi na baigiriri. Yes. Aoke konjira twarikia gwagithira gwagithie tukiuga ona ni twakihota na ri. Oke anjire ati anga twaritie ri. Kumuria we wokire thaa cigana. Ona ndugitinda okimuria ni gwita andu mamurute nja. Na tena wega wabici iyo ni atiriri. Mundu akingira wabici iyo ndugicoka kumuhuragira thimu kumwira ati no anjirire. Aza. No ucio ri. Au ni atukendia muno makiria. Tondu tiki turajugaga ati kata ni muru. Kata ciathire cikurungira ona ni ahinyite guoko. Na akinjira baharia tukacemania. Ati kamera njeki. Ojoka andu maigua we gwakwa. Ndi gwakwa. Ati turarianira hau. Ati turaiguithanirio. Ai. Ni siasa. Ni hinda ria siasa. Kehuro nera mamihura ucio ni wira. Na tukiuge mundu rethera andu ake ya kuria. Maundu mothe mena mwathani. Tariki kenda mwena ri. Tugakorwo marebe-ini. Yes. Na ndirakiigua ati ta kwina ta presidential candidate ara marugamite ri. Ndigua tari 47. Angikorwo ara marugamite independent ri. Ni 44. Aya ngiro iria. Iria na Ruto na Raila. Aya kini independent kinya wa Jakoya. Ena mundu wa Jakoya. Araugire kindu kia mbere kurigorize. Ati bangie na no ithondeke mbeca nyingi. Ara ni ndiramu supportera no kuga atiriri. Turutage wira nginya Friday. Yes. Au no turie ndamu support. Ginya Friday, Monday to Friday. Tukaruja Monday to kiria. Monday to Thursday. Friday, Saturday. Uwe ni kwaraga. Tugaikara thi. Okorwo tani na nyina mburu. Tugaikara thi tukanyua bangiwa. Arauga kuriga rice. Tugoka Monday. Ndiage ngwire. Ene ndorire ore. Eta kwaja. Oyo eta kwa Ruben Kagame. Nda listine yo nda monete. Kana ariho. Tukora listine yo kana hau deini tondu. Maundu ni matari marigirie. Asa 7 ni ingi muno. I get Tendo's finest. I'm telling you. Alikiana rawa udo gwitwa Hagari. Sarah Mwangi. Adama karona adali gwatiriri. Kaduma abesa jigana nyumba.
Mundu ndona ate airitu rimwe ukinyite igoti-ini ati maiyete milioni 32. Ite milioni 32? Eni. Sekaigwo nyumba? Niguo ndarigo atiri andu kamaigaga mbia cigana nyumba. Wacha nairia tarita icio ndugitwara bengi tondu bengi ni gwathukire riu. Ona ni dollars by the way. Yes. $280,000. Yes. Ira amount ikoka kindu milioni 32. Ni maragicomokira nacio milioni 32. Marayite ko. Na tana goko meciana na goko cio no sikeiwa kahawe sikweli muthuri. Airitu ko yamara yete cie kwa mundu nyumba. Awira. Eni mandikitwo. Kwa tuika thini mararonyokire na 32 million. Yes. Nagira ndauria atiriri. Kandu maigaga mbia cigana nyumba. Na no uige mbeca ta icio wina mutumia. Eni. Milioni 32. Yes. Sikana ko nyina ngari no koragwo ri guku we wi sawa we ti uhurukite o. Ati ndingiretha. Ati ndingiretha milioni 32. Ngikara okora ndingitinda ko. Sereri. No, ikicikaragia ku. No ega tena cio. Thendi ta icio. 32. Ega tena cio no iwe ni ombuka. Yes. Athie nja wa bururi. Na ndurikihota gukiuga muno tondu mutumia waku wakio. Ugamuruta ku. Utire. Ona taru angigithie nacio no tinda gukugituraga ati naraire mbia cia. Ati cie nyumba. Ati cirari nyumba. Tugirigwa atiriri mutumia waku arakiire mbeca ati cie nyumba. Mbeca cie nyumba. 32 million. Igwatikana iritu eri. Ndagira ndauria atiriri. Karume magona mbia nyingi atia. Ona kuri ingi ndiraiguite iraingirite bururi ucio cigereire angako. No ndu icio ndu itina kiyo na iritu awira. Icio ndu aria marakiyite ri. Ukairokaga. Iria aria mararehire ri. Ta icio ri matingitwara bengi. Acha. Acha. No dollar ngiri magana meri ma 80. Yes. $280,000. Cia uroma itairoka milioni 32. Na cikuire na bagi. Te bagi njiru. Itani munoga. Nenjoho. Athiriri. Nenjoho. Onio na ithano ri. Nyogo. Ona ithano ri. Uraiga mbeca cia nyumba kai mbeca cigagwo nyumba. Bale bataira kuigwo bengi kana ma investment. No milioni 32 ri. Ona cie dollars ri. Yes. Ngiri magana meri ma 80 cia dollar ngiri mbeca nyingi muno. Cie in dollars. Na no we by the way na wadu ala muhigire maigaga taru andu ta kivico ri. Matiga mbeca iria maigaga nini muno ni tonini muno twa Kenya. Ngiki koro in dollars. Ziko in dollars. No siriki igaraga gitebe baga siriki ya Kenya. Yes. Riu ikarago kaigwa mundu ni agura dollar ni eigira. Ona ni mari kindu gitagwo dollar account. Yes. Ugathie bengi ukaigura kindu gitagwo dollar account. Ati iyo iraikagio tuma dollars. Uthiaga bengi na mbia ciaku ga converterwo. Igatuika ati ni dollars. Yes. Iga convert igatuika ni dollars. Na ni uramenya dollar we nayo ona miaka 10 ngiikara ku. No reke kwire maundu mage ma ajabu. Arume ingi specialist wa Gikuyu ri. Uhoro wa kuiga kindu wa kuiga mbia ti ukorwo ati na mbeca ta icio nyumba ri ni uhoro ukoragwo wi murito muno. Yes. Tondu na mbeca iria nyingi tutigatiga magana maria tumeri tugitigaga metha-ini mairia. Ugikorwo na ngiri 5 kana 10 ukiumaga nacio nduzitigaga. Ona ko ndurathi guciuthira muthenya ucio ndurathi gucikia bengi ona kana thimu-ini. Ugacikia muhuko ukaumagana nacio ugicoka uricoka nacio. Haria uigagirira. Ona mutumia angiciona ndangicitara. Itagia. Wina nginya ngiri 100. Yes. Ngiri 100 rimwe. Ria ja urendirie kana ng'ombe urendirie. Yes. Athuri acio mundu akiumaga nacio. Na igoti-ini no gekira kaburana. Wa jiko. Anenge atuthendi turia. Anegerwo. Kauya. Daddy, ndirendirie njauta cirehe. Ukanegerwo. Cionetwo na brada. Waikia muhuko-ini wa igoti. Ukaumagara. Yes. No ni coko nacio ihana ro uguo. Utire kindu urathie kugura. Aza. Ndure kindu urathie kugura. Aza. Ona ngire kumagara umagara uguo athie kambi. Athie andu munene wathie gwika. Aza. Wachomoka ro uguo athie kambi kugeithia your friend. Yes. Iria cia kunyua cai ri. Wina cio kando na ticio. Aza. Wina meri handu. Wina ciringi magana meri me kando. Yes. Na riu wina ici by the uiguage urugari ucio. Ati cie haha muhuko-ini. Cie hau. Wa igoti na thiini no gacoko kahinga igoti wega. Exactly. Yes. Cie
hau na gutire mundu ungi uramenya no we na mutumia aku tone amenya ni ukiumire nacio mutumia aku na wasi anakimenya guka nacio ro uguo nduri kindu guciuthira nduri kindu urahuthira she knows she knows ni aramenya wega mubango na muravangire mbeca icio ucio no guo mugwe kogo no kondu auma nacio ni aramenya gucoka nacio na ndungiciga nyumba ndagatikole cio mutumia aracia we urenda kuigua rugari wa mbeca no we thiini waku akaundu karakura mutumia no korenda acomorire 5 na kwe gitumi kiiganu ya gutuma ati ni acomorire uti undu ungika icio 5 nona ni cietagetuka nikio ona gitumaga ringi na ringi ona ni kuri andu ugakorwo ati we mbia ciaku cia kinya 5,000 kana 10,000 ndungiciga nyumba ona kungithia atia no no igwo mundu ratiga $200,000 maite oko by the way radaradaga oko cie ku nyumba na ni gukiuga ati ngikorwo aria ni maraci access ire ri tise itire ari save ine on top of that ni atiriri ugiona rari na $200,000 maita ma $1 ri kuri okundu na ingi na kasi riu na cia na Kenya shillings na eri kuri okundu na ingi oro ko hihi nyumba iyo no ko kana kuri ngungi makigaga mbeca itondu wina milioni 32 ri cie nyumba ri na tete ne wira ikurutaga ni kuigwo cigitwo handu niona unginegera milioni 1 tuike kindu wandi hari kasi thie nayo nyumba igikaro hau iri na ndigihiga ritho ona ndungimeitho ngikara ukiomeonaga ni weno na rucio ndigakorwo igikorwo i nyumba ati no autia milioni kasi ai na tironi nikanya mune kita kwenderia muthuri wahutithia kamita na wahutithia ge kasi njone toro ai na nyumba na mutumia na ile tu awira nyumba yo ai ni hari uthiaga ugeka ati no nginya ukoya banga ni wale urare we iguite ukoya banga ugakinya banga no gaikara hau thitima cio ro gacimurika ukoya tocio kamurika ano kametaga we thitima cio ro kamurika getho cione asusani wea amenye kanyumba ni uma athitima ciona ni akuhiriria ria mbeca hivi ira no igwo kwanja riu atarite imwe igwo kamita 32 na kaiga nyumba arume ni makoragwo na mbia ni makoragwo na mbeca na ugikeigua guti hau turakiuga ati ni kuga ati ena ingire iria irekire Kenya shillings cia kuhuthira gwiraga weri we ugeno thai na mbia ta icio ndwi we wokite guku kumie Kristo wena moyo endelea thie na mbere na kumugoca to Ngai no heanaga ndigaria thina guku ningi ngorano na moyo Ngai no heanaga no wonete no wega he ucio milioni 32 na gaciga nyumba ate kumaka na kezaitani akarukaru kando wake no kana ngiga milioni 32 tiria mbere tiria mbere mundu igaga mbia ta icio tondu ndungi mbeca cia mbere ndungiiga ati milioni 32 nyumba ona kiuria ni atiriri tari weri wendo wa ngiro geciria ati no ukorwo na $1 ya gwikata na ona ingithii handu ucemania na mundu akunengere $10 ungika atia nacio ndungikoma tondũ nĩ gwĩciria kũrĩa ũgathiĩ gũcenjania ũgacicenjia rũciũ ona gũtira ũkĩhũrĩra andũ kũmoria kũrĩa kwĩna rĩti njega na hĩno nĩ $10 ka gũcenjania cenjanagio kũici rĩu gwĩre tondũ rĩu rĩ nĩ ndũngĩkiumĩra nayo nduka-inĩ kana ũtonye nayo supermarket hapana ndũngĩtonya nayo tondũ tiri gũtenda ya gũkũ no nĩ waigua ũcio aigĩte ci ũguo milioni 31 32 milioni na akaiga nyumba mĩciĩ mĩingĩ ona ũngĩũria arũme aingĩ nĩ megũkwĩra niĩ ngiri 10 nona mũcara ndaheo mũcara nĩ ndutaga wothe ngathi ngaikara naguo mũciĩ acoka kaũcokete following day mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ niĩ mbeca iria nyingĩ itigagwo gwakwa na rĩu ndĩramenya nĩcio irĩ niĩ ndigĩte niĩ ndĩ ta Njũgũna nĩ ciringi 200 marĩa njigagĩrĩra hau metha-inĩ kiuma icio nĩcio mbeca iria nyingĩ ũkamũria ũkiuma umire na tha cigana ndikiumire na 30 ndĩrakĩrĩ na ngiri 30 ndacomoka nacio na ũcoka hwainĩ nacio no ndangĩcitiga kũu agwĩtinda na wasiwasi kana hihi mũtumia nĩciririe oe acoke ũkĩamwĩra agũrĩire mwana kĩratũ gĩa thukuru audio ndũngĩka milioni 32
Ũngĩkorwo andĩkĩtwo kwa mũndũ ta ũcio cione we ũngĩkaja. Ona nĩ ngũciona ona nĩ. Nĩkũmenya ndarĩ na wĩra wacio ngona cigĩte nyũmba. Ũthiĩ ũgacirutithie wĩra. Ũngĩmenya ũngĩra mũndũ aigĩte mbia nyũmba ndarĩ na wĩra nacio. Ndarĩ na wĩra nacio. Na andũ acithũkĩre hau rĩ. Andũ aigĩthũke rĩ. Andũ aithũke. Ogacioya ũgakagũra kamũtakaya. Yes. No rĩu icio ciendaga atĩrĩ tondũ nĩ nyingĩ ũguo ciĩ nyingĩ rĩ. Ciendaga ũgathiĩ ũgacomora. Nĩwona ũrĩa ibangĩtwo. Nĩwona ũrĩa ibangagwo ikohwo na brada. Ciendaga ũgacomorete twĩrĩ hau thĩinĩ. Ũgacomorete twĩrĩ we. Icio ingĩ ũkamũtigĩra. Ndakamenyaga angĩmenya kũ mũndũ ũcio akĩrĩ na mbia nyingĩ piũ. Agĩkamenya nĩ gũkorwo ũrĩangĩte. Ogara ngiri magana merĩ ma $8 ciĩ nyũmba ona gũcitara to wĩra aciirĩtwo no nĩmageretie na igoti-inĩ maheirwo kĩrĩa ya mirioni 5 na mbia matinacokia maire matiyĩte kĩa mirioni 5 anĩringĩtĩkĩra kana ũthiĩ ũgerĩte uige mbia nyũmba na itarĩ ũndũ ireka na ndĩcionete kiumia kĩmwe mĩeri ĩrĩ 3-5 mwaka ngamenya hau nĩho mbeca cigagwo tota tene ũrĩa wonaga mamu wanyu ararugire cabaci hwaĩ na kwanyu mwĩ igĩrĩ kana 3 no kũrĩrwo tondũ nekwaga cabaci ĩmwe na gũtirĩ ũriũa nũrĩire na nĩ iratarĩtwo mũkũrũ inyuothe rongire ki rogiuga nĩwe harĩ kĩmwe kĩrakuonire kĩramenya nĩ ũrĩire no tũthikagĩrĩrio nĩ ũcokire nyũmba wale cabaci ng'ima ona umire thukuru woka ũteng'erete na ndũthiaga ranji wale cabaci ng'ima na wacoka thukuru hwainĩ mũgacemania baba wanyu onake nĩwe ũkũigĩirwo cabaci ĩyo mamu wanyu akunũra kĩrĩa rĩ akunũra mbeceni rĩ arĩa mũraigĩte rĩ atirĩ cabaci na nĩ baba wanyu ĩrĩa nekũrugĩire baba wanyu tũnyeni tharĩ na cabaci aricoka thiko kũruga ngima ũige mũgĩkũyũ na mbia ngiri magana merĩ ma ite cia $1 no akorirwo ndoĩ mbia akorirwo mũgĩkũyũ toĩ mbeca atirĩ na ũhoro wa kwĩhokeka kwenda Ngai mirioni 3 ũgũtwarwo igoti-inĩ uge ona andũ acionire ona andũ ciũĩ hĩndĩ ĩyo cithĩte kwanyu kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe ũgauga oho mĩaka 5 ũgakĩrwo rĩu no aheo bondi ya ciringi mirioni 5 agera jaji nĩ hatigĩrĩ na thĩna kĩrĩa kĩrĩa gĩikarĩ ũguo gũtirĩ mbia niĩ nyonete mbia na mbia ona mũngĩhea bondi ya ona ya mirioni 200 ndingĩona ona ũkoria jaji ũkamũria rĩ we jaji kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ we wĩ mũndũ nomo rĩ no wĩige mirioni 3 nyũmba na ithe ndũkuona mũndũ nĩ arahenania rĩu thĩna nĩ ma-CCTV ma nyũmba gakwĩre ũgĩthiĩ igoti-inĩ gwĩtĩkĩra ũgĩthiĩ ũgetĩkĩra uge atĩ I'm guilty mirioni 3 mirioni 3 gũkĩhwo mĩaka 10 no gocagio Ngai wĩ kũrĩa njera arigana mirioni ciaku 3 hareire rĩ ũkauga mĩrũri wateni makarigwo nĩkĩ wĩ mũkeneru ũguo by the way na ũraina rwĩmbo rũrĩa rwa hece kĩgoro yakwa nĩ ĩratuma nĩruo ũraina wateni makarigwo nĩkĩ kĩragũkenio mũthenya wa mbere njera na nĩ ũratara mĩaka 10 tondũ namenya harĩa ũratigire wacimbĩra mirioni 3 wamenya nĩ ũgacikora ũkiuma ũgacoka ũgakoragwo itinga rĩrĩa rĩmire kũu akirwo ndemu nĩ barabara ekĩrĩtwo rami ũkiuma okorwo mũgũnda wanyu nĩ wagũrirwo ũgĩakwo rami ũgĩakwo barabara na mĩaka 10 ũratũra ugaga mĩrũri kina rwa beti bayo ile methao kwere roni le yuthi mũgĩkũyũ neni mũno ati ucio nene ici ucoke ati uririkane ni hari kindu gitagwo kwĩhokeka hau ũngiuga ta kĩrĩa
no ona no ari ronure ta hitire ari hotu sako wasomugonda ori ria ngai atiriri hai ona tondu we uga no heanaga gaka gaca gaka tio wae gaka egwerire ngai ekige kwambereria la kamukwa ona gwekoguo kaya viera kamukwa gaka tio wae ona tondu uga no heanaga uhotere wako hotete hotete thiko inya na thiko ya mbere ndunahe ya kere ndunahe ya gatatu ndunahe ya kana ngiurura ni gaka ni nie ndona ni gaka ni kuyona ndiona ati we ngai wahe ukwira ngai oro uguo ugicikua na black bag wira kimunyore kiiro uciikira kiria nukwira ngai umwire riu ri haha ona tondu ukiugaga niwe niwe muheani wa indo ciothe haha ri we hinga ritho ucomoke boye koyo nini muno by the way nini na usithike handu by the way na woho andu magaria gwatiriri kai jere no warikia guhokora so kora tongire ate wauma njera tondu wathiro kora jaji ekeneire agikuha miaka 3 wacoka no wacomoka wathi oka akora milioni ciaku 32 o haria wacithikire ihurukite o hau ihorerete kwambia kuruta kahora tondu nira mehia macio ni urihite tiari kuria njera ni ukirihite mehia macio tiari macio ni marihe riu we no ku enjoy mbeca ciaku na ono ucio wa iria ngiukora ugicihũthĩra guku muorota omoka muorota na noti ya ngiri guku muorota na ndora na ndora muorota na ndora oicio wa muire na tondu gutire ndu akigwika riu kumagia hau wakioirwo uguo ngaigua na ngwira milioni 32 igaikara nyumba na gwaku we ngiri ĩmwe tu nyumba ndĩngĩrara ĩraraga ĩ waleti-inĩ na ũgakomera waleti o igũrũ rĩa piro no kiuma ukamba ugakonfamu kana hiyo athuri waleti ikigagirwo ino no waleti akaigirira riri-ini acoka akaigirira piro agakoma tondu ame mutumia ake riu hau ndangihota kumuoya mutu uguo ati amukirie ukiri mutumia ukuruta mbeca kuu na kwire no nginya ukorwo ni kuu urari ni kwire kuria uragereire handu hoguo ri kucikome sana ngiri ciaku 3 nyingi no ni arona toro ena milioni 32 cie nyumba ngiri 3 urararira komeire piro ni undu wa ngiri 3 one milioni 32 mutumia ndakae kuruta ngiri 1 asante sana. No amutigire nginya wakamoria gethu kwa kamoria what a simple heart you have you were cheated and you left me no ni arajoka kaiga kumathie ri ajekerire ngoma ngandaraga ngibogotha ndaraguria thina ukagira riri mwena omwe akorwo ni mwena omwe na mona hemwe ni wainite agite akaiga wendo ni muru utumaga mundu ende mundu atangimwenda riu to mwagire ona ngitinda akiuga ati anga endire mundu utamwendete age endire ongi nä gwä ta gwä thaburia wendo na tå raigire atä muico nä mathogothanio ä tingä menyeka wega tire formula tondå rä u no igua rä u nä arakä må ria kamå ati what a simple heart you have you are cheated and you left me what a simple heart no aterecia wa irimu na twa mwä ra rä u no rä u ndikomagana nä gå bogotha na rangä bogotha nä å ndå waku no rä u må ndå nä arä kä tie gå thiä rä u nä aretagwo atä rä rä å gokä ra you dust yourself and life continues tondu riu mukurugiri hu ni ona araruga kwene na ni athiete tayari oetwo ni mundu ungi kwanja na guko matura-ini ri matura-ini gukorwo na maundu reke ngwire ugaa muhiki uria wendete biu na uria wendete biu ri
Aike ndio ku itura ine ku arahikire. Yes. Ahikire by the way. Na ti atene ku ndu ati utoi. Ona ahikire ne mundu oi. Ahikire ne mundu oi. No gacera gokuo. Yes. Tabakana ga kurehera cai ehotorete ritu. Karehe cai. Ugikata ti gokenyue. Ukanyua wina ukaigua makindi guku. Warikana mathaa maria mothe ugiturania mathaa maria mothe ana kurugamia rugiri-ini. Na kumumagaria. Na kumumagaria. Akiinuka akiuma abroad. Na kumuhemo point. Yes. Na kumuhemo point. Ozo kaigua ni ahika. Na we ndio gucoka hurukange. Yes. Riu utakihikanĩtie tondu riri ukihikia wambiririe gwetha ungi riu na we urari mundu mufaithifu muno ukihikia umweterere no kahikia azo kaigua ni arahikire ro ya kuigania na kuicakine gukorwo gwi kwega muno. Gutiri maundu maingi basa ni ukara ti mundu by the way aoko akue na akehurukagira o hau mwana aracoka guthii kwira mukuru Nyambura ni arokire. Nyambura ariko ningi uria wa Kamau riu ri auga ni arokire ari tau mukuru ni ndangikora ni kuhikania akona tari itharu ejaga kone boy yaku na gicagi ituraga irago ni andu othe kahikane ni aregirwo ni andu aya mukuru ni ndangikora ni kuhikania akona tari mucetho Nyambura nyumba nyumba arokira hwai kimwira giukia gitugeithie tiga ukihitha mundu nyumba Nyambura kogeithia mami kogeithia mukuru ndaga we watarata karithu ani ageria gwitua mutumia ageria gwitua mutumia na ukana tumevuta turia menyerete gwikira rucio ri muthenya ucio ni ucoka wakaigua riu mambia kurania ni agukire utugwika atia riu niguo acagurira ri we cagura mamu anyu ario wikoro uguo ri oguo mung'ang'a kora utikona maundu maingi wikare oro uguo ri ndu aratuikania migunda igana no migunda ena yagithi kuoyo riu ukaigua agitini yakwa wa Nyambura nyina Nyambura yo wekuo ndikuo kareke ndonye tonya agatindika kamuka kiria gati kamurango karia kagitije akaingira akimwira riu ri ni ndoka tondu ri ndeto cingorete ni maundu ma ngora ndu kiambe ugikare thi we nawe ukiamba ukinyua gacai ukiamba ukagurwo aba ikare thi nawe ni ukuhende tu we nawe nawe ukihende to rungi wanyitha aikare gati akiheo gacai riu ri ni ndeto ciku ngorai o hau hakwa mucii Nyambura ri gwakwa gwaku mena mwangi wakwa ni ndaiga atiri mbere ya tukibangite ri nigetha tugiuke riu tukimenye ndeto wega na tukiaria wega ri ni wega umenye mwana waku kuria ri nie na ngakira ngeyuria atiriri kamurango karega gwake ri keyuragia ni karathire kutona toni agithiaga gucerera mwaro wa nyina ri ni kaendera gicien no ku akiri akangwire andamutiga gwa kinyua cai aikire agia nyina ndo wajo mathiko mathikane wajo mathiko mathikane agia nyina ndo riu we nawe urameragiria Nyambura matari ugakora gati ni ahikire ukerwo na ahikire hatari na nginya formation nginya thoni ndurabango utire kindu ta kiu mabe maikarange we riu kona kira ngiri kwira ni muhiku ri riu camanirie nake na mai na mutungi yes aumete rui wohete na cuka acoka akanyita mbutu haha ambatitie mai kama sasa Nyambura ukoaje niko fiti simame kidogo tuongee de na ihenya ni akwiraga okamuria kawagithie naku nie ndahikire niende indo ciene riu niende wa Mwangi de wa Mwangi riu
Yani no njekani uguo thutha kunjikaria mwaka mugima ngwetereire ndagikwiria ngikwira ndungihikio kana tari itheru Nada ngurugamana ndagia undu mungirugamana ndangirugama aza uria murarugamaga angirugama azi urona akuite mutungi ucio by the way aingĩria kwa Mwangi kona aruta mai ndio aracothia rĩu we tondu arigwo nĩ atĩa gwathiĩ ukona aruta kĩraĩ gĩa cuma na itaitĩrĩra mai ukamenya macio nĩ ma Mwangi ethambe Laya ma Mwangi Aira mahũra nĩ kĩrĩa gwaka mũira Mwangi aumĩte mũgũnda korugari mahũra nĩ rugari wa riũa akamũira Mwangi agakira Ngai ti itherũ arahikire ũyũ nĩ mũhikie rĩu Abodo je mokaga ndi wala sikuka gũkũ okire Nairobi mataũni-inĩ rĩu kĩambĩrĩria gũtuĩka atĩ nĩ ngano gũkururania Kuna isa gini kwega itĩrĩra maĩ o hĩndĩ o rĩu arĩkia gũitĩrĩra maĩ ũyũ nangĩrwo gũthiĩ kũhũrĩte riboti ũrĩa kũhũra riboti nyina wa Mwangi ũyũ yacoka akuma Nyambura nyuma kwanyu mami marĩ o hau ndinagua niĩ tena problem by the way orakĩrĩ approved Naina para approved ala waikarire thĩ na mũtumia ũyũ rĩ na nĩ arutwo gũgĩka atĩa na ciana nĩ citũ nĩ mendanire okorwo nĩ mendanĩte rĩ rĩu nĩ ithuĩ tũkĩrĩa gũtirĩ ona ti mwega reke tũmarathimĩre tũkĩmarathimĩre kĩhiko kĩu kĩao ona nĩ mwega Nyambura by the way tondũ ndetukanĩte na mĩtugo yake gũkũ ndĩũĩkaine atĩ na ũru ndahana ũrĩa ũkĩwa akahano example niĩ gũkĩmenya atĩ nĩ ndahikira ndaikarĩte ciumia igĩrĩ aithĩtwo wathaka na kũrĩa gũthiĩ kũu rĩu kũrĩa Tombo akiuga atĩ what a simple heart you had rĩu tũstory tũmwe tũkoragwo tũhana ũguo na kũu tikoa maũndũ atĩ maritũ aca tiete nĩ maũndũ manene ekĩte no gũka kanitha-inĩ ndĩrahikĩra ng'ania ũyũ nĩwe ndũraga nake no ndikũmũhikĩra ngũhikĩra ng'ania ndĩrahikĩra ng'ania na akahika no kaiguaga ũkaiguaga ona makĩaria kũu no ũrĩiguaga ũkaigua akiuga nĩ ndahikire oro ũguo na itherũ andũ ya atumia agĩcagio nao matiagaga kũmenya rĩu akorwo ũyũ kanda ĩno ĩngĩ yatigirwo nĩgetha Mwangi ahikĩrwo makiuga tũratũire tũya kũhikio nĩ rĩ nĩ Joseph ũrĩa wa gwa Kanyi no kũmũhikia tũgĩtũraga tũmonaga nake gũkũ ithuĩ tũramakire na Mwangi nake Mwangi nake nĩ aruta magũrũ ngũnia tondũ mũirĩtu ũcio ha wĩra rĩ nĩ arutagĩra wĩra gwanja ta rĩu reke ngwĩra ona nĩ maugaga rĩu akĩrĩ mbogo ya wĩra wa Mwangi ndahũthĩrwo nĩ maũndũ rĩu tondũ ta rĩu ũkorwo nĩ ta macani rĩ nĩũĩ mĩtũkĩ ya mũirĩtu ũcio ya gũtua macani mĩtũkĩ kaĩ takĩrĩ mĩtũkĩ takĩna ti wa kwĩyũa wĩra hau wa Mwangi rĩ Mwangi nĩ ahũmũka ũcio nĩ ũrĩa wĩtagwo mũteithia nĩ ahũmũka hau nĩ amũhũmũku arĩma nĩ mũhũmũku tondũ rĩrĩ ngaitĩrĩra maĩ harĩa makĩra methambe rĩ ningĩ mũtũngi oro ũcio gakaharũrũka ningĩ naguo rĩngĩ o rũĩ arehe maĩ rĩu arabatia ma mũkũrũ na Mwangi ndarĩ na shughuli auma kũrĩa arauma arĩ o mũgũnda arenjera thangari abata akaiga theci hau thĩ kaigua Nyambura ũrĩa kuo nyuma kũgĩra maĩ ma matha makwa ma gwĩthamba meha me hau kĩnja na kĩraĩ kĩndũ mũrugĩte mwĩna mũkũrũ kwĩna gacai na hihi no ũkĩrũmĩra gakima karĩa gagũtigarĩte thaa mũgwanja kena nyeni tũnyeni tũgũthirĩte no ninire kana nĩ mũkũrũ ndwĩ mũkũrũ nĩ njũĩ ndĩendete kũrĩa nyeni mũno no conversation tondũ ararĩa o kwa nyina makĩrĩ o hau mũndũ akĩhikĩirio kiubu ĩtaikĩirio kiubu arĩa kwa nyina
Aigeire kibukia Mwangi. Yes. Na gikoragwo no riri uigirirwo mahiga. Nigetha ndukare ni mithwa. Kare ni muthwa. Ekoro tuzuku tugekirwo maguta ta. Mathire kiria. Wakenda rugaga aca kwa muguru. Wakamuiria kibangite. Akano kametha na radio. Waba ona agoka kana macio mangi. Koria mundu nu. Mutumia wa Mwangi tamurie. Aikanirie. Mwangi ndorio ni thogu. Tekaya aikanirie. No ai. Mama ore okare aradi. Na kumutigeta ruzini tondu yakiuma gatene. Na uyu arokire hoyo tuku. No arokire hoyo tuku. Nira nguirare irwo. Nguirare irwo. O marokire mari arokire ugu. Ona ndamangite kurara. Aca. Na ni ahikire rangi atahira ng'ombe mai. Ahikire. Nguo ni gwicoka rigirwo. Arekera nguo riri. Matishati ma Mwangi. Na sisi na kiria na kirinda gia sister ya Mwangi. Eko na arajuka ni ega muno na aramwita ega muno. Na tondu makioini othe ni makiri maitura rimwe. Ona aramwita ega muno baba. Ai ukaigua baba eto baba. Koguo ni wenya kari nyabura. No hikirio. Adiriru. Baba le mutitura mujiraga ati ndikahikania. Weka wega murio. Na weka wega by the way. Weka wega. No nyabura ngoragia atiriri. Etheri kuona murugamite haria muno na Jose. Na ndo ngoro ni muthungu. Kwa we akwire ndaga Mwangi. Ni ndonia ni kama Mwangi. Ndamurathimira kiko kiu. Ayathi. Oro ngiri muthiru riu ucio. Kata manogu. Oro ni muthiru? Ewo ucio riu kuma hau ni Mwangi agairwo itina ciake. Ciake cia cai. Yes. Tirio ndongi. Aca. Na athia kahingure kiria itagwo atia nyamu ria kiria. Kandi yake. Account yake ya macani. Mena nyambura. Yes. Makiri miaka 3. Makona ciana 3. Mwaka kana. Riu magathie kugira nguo. Officially. Mathie kugira nguo officially. Miaka 3. Mathie kugira nguo riu. Na atumia na athuri aitu o haitura. Riu guthie riu. After 3 years. Yes. Ngo marandaga. Magiwa riu ri. Nito ukakua ni thitu na mwana wanyu ituko nake. Toka gwithita. Toka gwithita. Indo matamanagia kanitha-ini. Ndo nyambure na kakenge. Kanini. Nito tugita kugira nguo. Ito tutikire tuoka. Niguo tukugirite. Ni ithu turicoka tukeru tukimenya mucii. Nyambura githie kanitha ri. Ahitukaga kwao. Kanitha wina au mbere. Kanitha wina au mbere. No ndaingiraga. Aza. Tuwaikia na ino mira muhikia na kwao ni kundu gwitagwo Kathonsweni. Arenda guthiaga weekend. Kwire. Aitukagira ngitire na maciona. Na macionanaga. Na andu ao aingire moka kugira nguo riu moka kugira nguo alakuwa nikiwaigua ndagwira na kuria ri kwa maundu magombe smart ndiria ndihoro wa maundu magururanio na andu aca riu tha ici niguo maundu marituhire ona wa athuri nao ni matuikire ngirinde. Yes. Mekagirira mwana muiretu oke gukoka college ri abagia gwikirwo mikana umenye agangwire Silvia ona ukwira atiri na ngindo agithie Nairobi na tonya yubi njigua andu mahika goro uguo ri na ukwira atiri nie gwakwa igwakwa ukarutwo ni uhiki Nagi akamenya
hiki aruto ni aruto no akiro ni thogu ri ndungimukararia aca uri hikaga weekend athari ko ya masemania nayo wakimera ni umenyanie gwitu no ndutire wa kanitha riwe uitura wi ogwo akiuga taguo no rewa weekends no alafu on Sunday you boss egwire and those are the Gishagi Chronicles.